Thina wa ngigĩ cia werũ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũrehete hamwe anyiti itemi kuma kaunti itiganĩte kwarĩrĩria harĩa thirikari ĩkinyĩtie mbara ĩno o hamwe na ũrĩa mekũhota ihĩngĩca iria macemanĩtie nacio gũkinyĩria rĩu. Ataaramu marauga bũrũri wa Kenya ndwĩharĩirie kũigana kũrigĩrĩria ngigĩ ici gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩkĩo ona mĩbango ya kũhũrana nacio ĩcereirwo, kuona arĩa mũthia bũrũri wekorete harĩa ũrĩ nĩ mĩaka 70 mĩhĩtũku. Initially we underestimated the invasion. We are estimating that we will need about another 100,000 liters of assorted chemicals to sustain an effective campaign in the next 2 months. Na kuona rĩu ngigĩ ici nĩ ciambĩrĩirie gũciarana gũkũ bũrũri-inĩ, kwahota kuoya ihinda iraya gũcihukia, ona thengia wa thirikari kuga irĩ ihenya-inĩ rĩa gũcinina na ihenya itanakinya kaunti-inĩ ciothe 47. We are also on the lookout for new young swarms from outside the country, largely from Somalia, flying into Mandera, Wajir, Marsabit, Samburu and Turkana. Thirikari cia kaunti nĩ cigĩte keheri gĩcunjĩ kĩa 2% kĩa bajeti ciacio nĩguo gũteithĩrĩria kũhũrana na ngigĩ ici iria ithiĩte na mbere na gũtharĩkĩra kaunti itiganĩte, ũndũ ũrĩa wahota gũcũngĩrĩria ng'aragu bũrũri-inĩ. This program is very expensive. I can tell you that at the moment I think with the resources we have it might be a big challenge to this country. The World Bank has approved 1.4 billion to support this effort. This will be drawn from the emergency component of the Kenya Climate Smart Agriculture Project, KSAP. Thirikari yugĩte ĩkoretwo ĩkĩhũrana na thĩna ũyũ na matĩna kuma mweri wa Dithemba rĩrĩa ciakinyire gũkũ bũrũri-inĩ, na kwa ihinda rĩrĩ marongoreirie gũtigĩrĩra ngigĩ iria ciarekia matumbĩ itinakinya gĩkĩro gĩa gũthũkangia irio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.